much, my brother Sammy Irongo. Hallelujah. Dakwera nawe muthikiriria wa Kamemerio aria wega rikurathira na kuriori nigetha nawe wone wega ati nama muthenya umwe Ngai ni arigwikira kiundu o kimwe tu ruimbo ruria ruinagwo necio arathime ruinagwo ni itonga ona wewe weine amen ona nire kurathira na kuria ndi nigetha nyone wega rwimbo rwega muno rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi rwimbo rwa Sammy Irongo muthenya wakwa. Good morning ndirahoka ni uraire wega na warahuka wega Ngai ni akwarahurire riũa ria wega riarathira na kuria uri nigetha wone wega muthenya wa umuthi na ni njui ni waiga amen. Good morning. Niende mwaga na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi ria rira kuria githogoro ndona mawiko ma Ngai na makiria tukorwo riu tugicanjamuka kumania riu nginya riria ciri handa thaa 7 ukinjira riũa ria wega kwanyu rirathiire mwena uriku. Silent listeners, good morning. Diaspora, good morning. Kumania riu nginya riria ciri handa thaa 7 riu ni thaa 4 na ndagika 24 nie njitagwo Baby Tom. Aya na Baby Tom ndari ikamwe na githe original ha mitambu-ini ya Kameme kayo ka muingi. How are you? Na githe giconjo gikarora hamwe na makiria gikahia na gitiraigwa nginya urugari heho ciothe gaturu kiraigwa uge keiganirwo kuiganire. Good morning. Tondu na kwina kariwa ugu karagiria gucema eni githe gacokia ngatho tondu irari hori haru iracema gatheka ndenda gutigia tuthe igakura we kamu no nginya tukerora nona yathie thikũ cigana ona umuthi akire tariki 18 koguo yathie wiki igire kiheho riu giathira maundu magakorwo me very good and very nice. Ni muori anyoni ukiuga ni uthira hari uguo ri tukire sawa maundu macokie nomo kwanyu ni kwega gwitũ ni kwega kuria ngoma tupu. Ngai ni akwikite wega na agakwarahura muthenya umuthi. Yes na Ngai ni akororete muno makiria nikio raigua ngeina na kayo kanene muno uria githogoro turiega kuu guothe ni Kameme Kiambu Road andu meoni kuu no Kameme meterire tucanjamuke nginya cihande thaa 7 kwanyu mwatokeria ki gwitũ na kwa utina problem. You have a very nice polo. Yeah, thank you. Polo t-shirt. Yeah, lebo etagwo polo. Etagwo polo. Korona faradio uguo na kaya muka uguo. Polo. Very nice. Eni uguo kahora uguo na ke jeans. Thank you. Looking very nice. Na weja. Yeah, here ude ikara kiria mweje. Okere top. Yes. Ona ara kajuga atre. Ndo kama mondo kwa plate mondo ya plate. Kama kwa plate mondo ri oge. Ona mondo hana ukamwa plate. Neguo. Eni. We na wele kajuga atre. Ngai njikite wega. Ira ukite wega. Neguo. At least agakumenyera woka wi mugima. Neguo. Agacoka ningi agakoya. Woka wi smart. Tiguo niguo hagirire. No riu we kindu gitari gia kure. Kindu gitari gia kure. Kama wanike indo ciaku. No kindu gitari gia kure. Utige kwanika. Ni ngukuhoyaga atiriri. Hatiri undu ungiciria we mwenyewe. Utige we mwenyewe wicirie tondu utire mundu gukwira. Eta mundu. Na no eta mundu. Mundu mugima. Mundu mugima urarera. Kindu gitari gia kure. Tarau guoko ngikio guo ri. Kuu ni gwaku. Guoko ni gwakwa guoko. Ona guo nginyita kiguru unyita kiguru guo ri. Kiguru ni giakwa giteke. Irio cia mwana ri wanika ciake. Ndiro ni undu wa bamira mwana wa geni. Rora ndaje kiatea. Irio cia mwana. Ngi okire. Hitha ciena mwene. Gucie. Ucugucie nyamu na iguru. Etagwo cleavage. Riu cleavage ino ri. Ya babatie cleavage. Negu etumetwo guo. Aca. Ethaga cuka uigire haha uguo. Gathiruke uguo kakagwire uguo. No riu ri. Tondu kwanika nduko ni irio ciaku ni ndungi. Gakuo gaka ri. Na microphone yaku wi hau ri. Icio irokanira ku. No ngu atiriri. Irio cia mwana ri. Na tondu nduri mwana ri. Ruta wira uria kurehire guku. Na tondu mwana ucio ni murata wakwa ni no nginya ndimutete. Irio ciake ri urakoka kwanikira andu atia. Mwana ucio ni murata wakwa. Ngoraga atiriri. Ciakwa nduithiria. Riu ungianji guteng'erani nani. Riu ni hindi ugukua. Weruta wira uria kurehire Kameme. Ungianji guteng'erani na muhiki wa miaka yako ni ukuhuma. Na ni ngukira ngoragwo ni kwaria ma. Reke gako nina. Mwana ucio ni akanjuria guka. Irio ciaku ikiane kwa.
Aranjoria guka. Aterere. Hende mwana ucio ndio miaka igana hende yo. Agakorwo urete nginya mahitho. Hende agakorwo mwana ucio agakorwo na miaka 50. 50. Na wewe. Niguo tubangiru ahikanie. Na wewe. 130, 140. Mwana njoria atiriri. Atiriri guka. Iyo ceko ikiandikwo ri. Wari ku niki uteraga mami. Agakorwo mugitwirorera mwikuria kwega no Ngai akiri ona hinya. Otherwise kwa nyuko hiana atia. Kanita mundu ndangifirikia rita ri. Ngai twetiga itheru. Araka ati ndigianaga muoyo ri. No Ngai ni atuige. Ngai ni atuige na tuhe matuko maingi. Kwanyu ni kwega. Gwitu nakuo kuria ngoma tu mwamba iko chonjo sana. Mwatokeria ki? Kure ke ngwire. Kariwa karokire wega muno. In fact thi na cara uguo. Ndikuringana go. Kwina riua. Nyoni gukena. Kwina riua na mundu no ige ate mundu wendete gutubira ni agutubira umuthi. Njokerio gukira uguo ri. Ndaigua nyoni hituka na hendo na thi na cara. Kirera kiega. Ni riu Ngai etha. Ndaigua kikirai. Tone aramenya ciana ni iracoka cukuru itigathi kiurage. Riu riera rigakorwo ri very favorable. Nigetha ciana icoke thukuru na ithie thavari njega na Ngai acigitire. Nona maundu ma Ngai. Ni maundu ma Ngai, ni magegania ma Ngai na magiko ma Ngai. We waigua thunguru. Ndaigua kikirai. Iyo ni kikuroi. Na kuwanga kwe migunda. Ndacoka ndaigua he. Ndamia riu ni igogo. Rikirite uguo. Ne dutura. Mohau. Nyoni kire ngenu cigukirire. Na coco wa njoka. Itigo cietagwo. Na coco wa njoka. Coco wa njoka. Kinyoni gicongi muno. Na he kage getagwo nyagathanga. Nyagathanga. Na he karia kangi getagwo kareithi. Kareithi. Karia ka white pure. Karia ka white uguo. Na he na nginya coco wa njoka. Coco wa njoka. Ciothe ciukirite muno. Kwanza taru coco wa njoka ri. Coco wa njoka. No ebetire icingi. Na magogo. No ebetire icingi amokirai kwena rio. Kwena riua. Kwena riua. Lau nanie ri. Koigua ciaga mbo nicio cinjukirire. Andu hiuke nja ihenya. Twiharirie. Nayo. Ndwanjie kuma. Ndugwe barabara. Ndukirau wambatite uguo pole pole. Maguru nyoga hake. Na karera kega. Ndio ndaka kariwa kau. Na kana heke nduthi gikunumirira. Kirete maguru uguo ri. Kiambatira haru uguo ri. Hena pick up. Yes. Ihorire ikamwambato-ini igukuite ng'ombe na andu atatu thutha kwina ng'ombe igiri na hena andu atatu pick up irugamite riu ni macuke matindike riu mana mekire macuka macoka maranda tarva inyue cokai macete kahiga karia gacetegwo haria kianda na buraita-ini tondu nderethiria hingura uguo ahingura riu haria mbere Tony akiamba boneti akagucia maguta kaburaita-ini agakira handi akagucia guo na tone me kore hagio ri moga matikuma we ukorogamite ha ni ndugamite ha kwina ndereva Tony akuhituka nguhitukaga akagucia guo maguta Petro uguo akagucia akambia akaigua mwena uyu na we hau na ni ndi hau ndona atiriri ongegucia Petro iyo muno ni ukurio ndereva rio ni ukurio ari ori riu anjia gutwara kanua gatwara riri atwara ha he sidometer he kanyama gaka akaremwo ni guthimithia ha kaburaita nona anjia kuhitia hau ndamwira reke ngugucie we anduke wira uthire kurugama no makienjo uyu muhai Ngai handu uthiruke mugumo tuike mutumia Ngai wa matuite kwenda ngoma ukorogamite hau ati agucia rio ndakura ndindi kwenda ngoma ndio ndagika ta cigana ureke gutaririe ndagika ta cigana kino ndeka 45 Kotari o mundu we ni o mundu ni yo cio ndikire tondu riri I always mind my own business mundu ena thina ugacoka kamurekereria ugu na pick up ino ri good Samaritan omenya pick up ino yagira ri no iri njoya no igugukua tondu haha mbere ri auga mutumia wake na ndereba koguo ri mutumia wake angithia ri then ndigwika mwisho-ini no ta njira atiriri muturire-ini waku ri maundu maku personal urutaga ri to ukorwo mwendu mene biu hindi ciothe ke ngwire kirikano kinjira ria Jesu harurukire guku muro wa riwa muno andiraga na andu koguo we Jesu Wanyonyi
aha no ruwe wake muteithia na udakiuga atiriri mundu ngari ino nego guteithia ngari ino nona Yes. ngari ino ego kenyumeria ego nyumeria nyamu ino ndagwa kabura itaini bikavu ugucie ndagucia ria mbere fua pa fua pa damura wecoka ngari rurumia ura tuguthitũra ndagucia niguo athigithitũra ũguo rĩ ndameria itekwenda ndarĩo ndamba ndaikara endaga ukanyua iria na noguo ndereba na thĩinĩ na kũrĩ andũ arĩ meharĩa thutha na hena ng'ombe ng'ombe rĩ cia boeka cia rakara cianjia kũrũa na hena andũ harĩ igũrũ aya cianjia kũrũa nĩ kwenyanyia kĩ ngari gututhana rĩu ndĩtona ningĩ rĩrĩ ĩgũcoka ribathi andũ a mathi maitĩrĩrwo kũrĩa kĩanda na ng'ombe na ndereba thĩinĩ na mũtumia wake nawe wĩ hau na nĩ ndĩ haha na no kũrĩa ndĩtwo nĩ Petero ũkũmateithia atĩa gathe ndũguthũke wethe ihiga wĩkĩre ndunga ĩtagwo ndunga nĩyo ngwethaga rĩtwa rĩu nĩrĩo ngwethaga exactly ĩtagwo ndunga na niĩ rĩ Ngai andeithia harũka ihenya ona kĩhiga gĩthiĩ gũikia kũgũrũ-inĩ ũguo rĩ kamundu ka ngathĩti gaka aya gĩthobe ngathĩti ndagĩthiĩ mwena harĩa ha ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa ngakiuga atĩrĩrĩ rĩu ndaneke ngũĩ kamundu ka ngathĩti rĩmwe nĩ kagaga hakiri na mũndũ ũcio ũrĩa areka nĩwona harĩa kanengera ngathĩti andũ acio megũthiĩ na kone gaikie higa ariko nakĩrĩ hau nyite ngathĩti aca nĩ kega nako gaikie higa oya ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa wathiĩ ũĩ atĩa gũkũ Ngomatuke Express kũrĩa gĩthurano gĩtekĩtwo gũtirĩ na impact no mambe metere nginya rĩrĩa ngamera wambuka ti kuga araiga atĩa kũrĩa gĩthurano gĩtekĩtwo tũtiraragĩtie kĩtũ no gũtirĩ na impact atĩyo no mweterere eterai nĩ ngamwĩra rĩrĩa mũgwĩka mũnene ecirie mũnene akongorwo ndeciria ngecirie wathiĩ na thutha aya mĩkora yothe bara arĩa bara othe na hũ mehemehe karakara nĩ twameheria rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka aikaria Nyandarũa kuga maraiga atĩa mĩkora yothe andũ a bara andũ a mehemehe andũ a karakara matira mathura aicio the tũrameheririe rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka gũkũ gwitũ Nyandarũa kuga andũ a gwitũ rĩ wakorwo wetobu mũno tondũ maticokagĩra nguo igua mendaga andũ erũ makiamba makĩndunga right niĩ ndametigĩra makĩndunga kĩmemia Ngai marandunga Badilisha niĩ Nyandarũa rĩu nake Badilisha menyora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nake rĩu nĩ kũndungwo Nyandarũa gũkoragwo ũguo ona ndirĩ wĩra wanjĩtie ũrĩkaga rĩ waingĩra na gatagatĩ na ihenya ndaingĩra harĩa gatagatĩ nĩo mena kura waingĩra harĩa gatagatĩ rĩu atĩrĩrĩ nĩ mebange ningĩ kũu nĩ kwao nĩguo ithuĩ twĩna gũkũ na matikagambe curu waingĩra gatagatĩ ndaingĩra gatagatĩ handĩkĩtwo gata wega If I calculate, yes, 14,200,003. Yes. If you calculate with 100%, you can see that per square and the logarithm is 0.01%, which is equivalent to the diameter of 101, which now means Rao has been squandered the idea of 100 kilometers, which is underscore to the arithmetic physiology of 1, 2, which is 0.01, and 1.01 is 120%, and 1,000 is equivalent to 1,400,000, which is 14 million underscore perimeter, equivalent to the denominator of the 0.1, which is now 103. Chebukati can see that 101 is almost 1 perimeter. Commissioner wĩtagwo Juliana Cherera gũtarĩria ithabu rĩa gĩthurano. Equivalent to the perimeter of the diameter antagonistic action, which is under 0.01 degrees, is a percentage.
And this percentage is arithmetically matrix, which logarithm can calculate 1/4 million is 14 million underscore undertaker. Shida keo. Yo odio que jera go ya gatheti cikaire. Mus. Ya. Tugacokeria ngatho mwanake ucio wa ngatheti. Nikomenya. No guo. Guturora bururi uikari. Oh yes, tutigaikara nduma-ini. Mutigaikara nduma-ini. Ngwira atiriri ndirakwire utiga gwikira ngoro ciaca-ini muno Tauta wira uria kurehire guku wi no horo ndareke ndimirire turute wira tondu wa riri tamira urute wira tambe tuthie haria he loto no haria itananyita ni hau ha mbwa mwitu hau no itanamenya atiriri hau hathii atia mbwa mwitu ucio wa mutunyire ri no etwo mbwa mwitu mbwa mwitu ameishia kwa ajili jogo wapi shamba aliwiki mjini riu hindu eraga wa mumbe tondu wa mutunyite mundu eraga wa mumbe no wa mutunyite mundu no rikara muno no na nyimbo icio ikeinwo no igwa rwimbo rwa githweri kurekera githweri rekera muno gikone hanini kidogo hindi onake mundu gwitwo riri Kigia wa Esther niguo nake nitwo rwa githweri telele pepe mayaya harusi yetu na yekeke aya imevujika haina mugu niguo kitatiriri harusi imevujika haina mugu wathiete atiriri tiga kunyitwo ni njathimure riu niguo mekire githweri kiu mari no ndo na hard time mari ya kirathi urakeigua na uhoro wothe watindikitwo ni riri ni torai teacher lab moi gugituika gutire rwimbo Mutirore boro kuhorwa kuria VOK rotare na githweri tondu boro rori nina ukabira no rahithanio na hataki ukabira yoyote Kenya hatutaki ukabira magekira hatu ambwa mwitu na jogora shamba hariwiki mjini haya makira guo ri riu hindo niguo cietikirie kuhurwo kuria kwa magenigetha metikire kuhurirwo nyimbo immediately haikaranga hanini ri kameme gakihingurwo makegwa mwana uyu moya gioka na tarimbo akiuga gutire radio ya ruthiomi tiga githori kana githungu ikuhingurwo akamadamu ari hore tagoro skimothori riu haha ri mo indo njui o aria mekuo ri no megutangatha na githweri gatonya ri kuo na mundu wetagwo Mansuru tumekuja kutipilika msikilizaji wetu tafadhali msikilizaji tuma salamu tusalimie wewe na utumane haraka riu ni kuri wiyathi wa tumeme ni wekire wega wiyathi ucio gwika na thiomi ni nyingi ndigweciria kwi tribe onemwe thiini wa bururi uyu matari kameme kao aria matigarite ri no turukana gutikiaga na nige kuhingurwo nige karathondekwo ndu nimenyaga nige karathondekwo na station ri handu hetagwo thambu akiria Marsabit okinyai wambata ri mwena wa left ngoria rengira ngoria muturukana wetagwo rengira mwena wa left wa toka Marsabit hanini ri heto ekinyai mwena wa left utana kinya kambia moto ri ni unyite faraurete na kakuma no nduguthi na kuguo ekinyai haho hau Guko nigwa kameme kau kamwe gitu gicanjamuka